Waziri wa vyama vya ushirika na biashara ndogo. Igogona rĩa gucokia ngatho rĩa minista wa Mathothaitĩ Wycliffe Oparanya mwena wa Butere kaunti-inĩ ya Kakamega rĩrehire hamwe atongoria kuma mĩahũ ĩtiganĩte ya kĩũteti. Rungu rwa ũtongoria wa President William Ruto ũrĩa matongoririe harĩ gũtũgĩria kũmbwo gwa thirikari ya ũrũmwe ta gũkorwo ĩhotete kũrehe hamwe Akenya kuma ituri ciothe cia bũrũri. It is not necessary for one Kenyan to lose for another one to win. We can all be winners. It is not the case that one region must lose for another region to win. We can all win, and that is why we must structure a win-win formula for all of us as the people of Kenya. President akihinyĩrĩria kĩoneki gĩake harĩ kũmba thirikari ĩno gĩtiarĩ gĩa kũhonia mathĩna ma ihinda-inĩ nĩ kĩarĩ gĩa kwambĩrĩria thabarĩ ndaya ya bũrũri gwetha ũrũmwe na ũiguano gatagatĩ ka Akenya othe hatarĩ gũtiga mũndũ kana gĩcigo gĩothe gĩa bũrũri na thutha harĩ mũbango ũyũ. Umoja ya Wakenya, maendeleo ya Kenya, transformation ya Kenya ni ya muhimu kuliko mpango wa chama fulani ama mrengo fulani ama jamii fulani. Sisi wote ni jamii moja, jamii ya Kenya. Na kwa pamoja na kwa umoja tunaweza kuungana, tushughulike na ile mambo ambayo itafaidi kila Mkenya. Mimi nataka nishukuru president wetu sana. Alitueleza ya kwamba vile Maraga Commission walizunguka Kenya mzima, wakasema our brothers and sisters in the security sector na especially police wetu wamekuwa wakilipwa mshahara ya chini sana, na tukaongeza pesa 3.5 billion kwa budget na already nyongeza yao ya mshahara imeanza. Mũtongoria wa bũrũri akĩhĩmbĩria mweke ũyũ nĩ acokeirie ngatho mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri wake harĩ kũmba thirikari ĩno, akiuga nĩ ihinda rĩa bũrũri wothe rĩu kũmũnyita mbaru harĩ kĩoneki gĩake gĩa gũtongoria gĩtarũ kĩa Afrika ta mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya AU. Rais, nataka kutolea shukrani kubwa sana kwa sababu najua ile mambo ya Gwambo ya Raila Amolo Odinga kwenda kule Addis Ababa ameshika na najua kwa Mwenyezi Mungu Raila atafika kule. Mmekubaliana na hayo? Igogona rĩrĩ nĩ rĩrutire mweke ũngĩ kũrĩ atongoria kũhoyana mũhera kumana na mĩario yao hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano kĩhĩtũku, kũrĩa marĩ mĩahũ ngũrani ya kĩũteti othe makĩmatha ũhotani wa kũmba thirikari. Sasa kila mmoja wetu, because we have to live together, we have to work together as a nation. Hiyo kusameana, tusameane, mahali kumetokea makosa tusameane, ndio tuweze kutembea kama Wakenya pamoja. Mbere ya gwĩkinyia Kakamega, mũtongoria wa bũrũri akorokete gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Aldai County nĩ anade kũrĩa arugũririe waki wa thoko ya Kobujoi, ũndũ ũmwe na tabarĩra ya ũtambia wa thitima gĩcigo-inĩ gĩkĩ kũrĩa onakuo atũgĩririe itua rĩa kũmba thirikari ya ũrũmwe akiuga nĩ kũmũhotithia gũkinyanĩria ũkũria bũrũri-inĩ. So I just wanted to confirm the money to confirm JSS in tons, all the 46,000 is intact, na tunataka TSC waharakisha hiyo ya maneno ya kuwapea barua ya permanent and pensionable. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.